Naidi mwega letwa ni bishop githiji na muthuri ndike na mure ni ndo wake mudugo to karago ta thoma mari ko mari thini wa isaia 55 na inyanya wa biri gathatu hau ni ha kuma uhoro wa ciko ici muikite ugo muheanite uhoro cio wi hau thini wa biblia tondu isaia 55 na inyanya kamuhari ga gathatu ati kuhinga kuria kwega Muraigua te kuhinga kuria kwega niguthie guteithia andu aria mena thina Hallelujah Hallelujah utiro dota thini wa biblia no biblia lagwa tumenyaga maundu nuthu kuhunjia nuthu kwa biblia ithathatu mathomere karangu ke tuigwe aya Isaiah 58 verse 6 kuhinga kuria kungenagia niguku Gudegia menyororo ya kuhinyanereria na ya kuimana kihoto. Kihoto gaku gikaga thie na mbere. Kurekereria andu aria ahinyiririe. Na gudegia menyororo ya mitheba owothe. Ningi ni kuhe aria matari irio. Kwamukira. Kuhe aria matari na irio. Ithe ndimuthu mwigirwa. Na mwajoka mwahayo mavuri. Na mwahayo tisio. Ku kuhinga kuria kala kuhingaga na ku na aya ugo mehingaga. Kune no do avata to nigo ngimurehe kirathimo ketu igwe ninge ne kuhe aria matare irio kuhe aria matare ke irio iyo timutu tutitho mama de kuwo vua kwamukira atheni kwamukira atheni aria marongo tuka mecine yanyu aria marongo tuka ya matheni kame mecine yanyu muona mundu utare na nguo muona mundu utare na nguo mukamuhe irimuti heo t-shirt made kwa mauda hairo iyo na ona ndio kani urajitani Ni ngai wa heire iyo na ndiwe kani urajita thi na mbere guo mutiagea uteithereria andu anyu ona andu anyu ile guti andu anyu meri eno ani andu itothe no kama heka nyamu eha gunu yoyo ha mari kwa muri uraigua tathi ushma shokere we go horeire ni ndia da kunegenia tori mujene muteti agiko mudu hurana shaitani ni mudu tari nyama na mahindiri weji guthaka nake mari kwa mari tathi uthome niguo tuvala tu ndakwira kinya kare ka haitu ndiageri hau na ngari irangia muno thi na mbere niguo turikie mweka maundu macio wega wakwa mwaragira otari warikiratha ni mwaigua andu a mabati na ki ti mweka uguo wega wa ngai uri mwaragira tari warikiratha ni mwanyita tutitho mama riko kiududho ndungithie kuina nyimbo cia macaka ya kahwaini tuti gutikwitwo kana tiguo kana macani ini ugati mburiria citu cia batago imwe hau ne hugote bau hali nyepo sio hiki na cia mavatithi ndungithie kuinira kuria gutari nita kuhitukira ngari kona ini na ndurabu na mbere uria kuhana thi na mbere mweka maundu macio wega wakwa uri mwaragira otari uri mweka maundu macio karangu amen utaenda mbere sana amen ona kabuni cio rarutira wira eke tuigwe na ironda cianyu iri honaga ona ihenya ona ti hota hindu urari murwaru ukahona ona ihenya amen ni undu acio ko ici mwikite thi na mbere Uthingu wanyu niguo uri mutongoragia na guoriri wa mwathani umugitagire miena yothe ona mutino ta ha wonire mutino aduma kire harugano ha hatuke abata dali thutha na ngari yako tabire kuingiria ki ngai yakugitira tondu angi maru ihitie muno andu aria ithagathago aria ma aria mathukagia marugai mene kana tiguo dete tuona wone uri muri arakia kuirugaini na timu yake kana tiguo Biblia yuko muhetoki wa gwethenia na bara ene rota kunyita kigui matu ta ni uri tisha ke na kunyita matu ona muri onana Ndio muri hoyaga ngai gwa mahoya ma Ai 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 ndio karangu inyuwe mwekwa maundu maya muri hoyaga ngai ngai gwa mahoya manyu ehe muri jitaga nani ngamwitika tiga kunegena ndio ndi gukunegena gira sorry ta jokera hau Hedeyo muri hoyaga ngai gwa mahoya manyu. Muri jitaga nani ngamwitika. Mungini na kuhinyanereria oguo the mutigane. Na ruthuro wa mitheba yothe. E mundu gukumena wata gucemania no ngiakirite ta ndego ya jamba. Mutigane na miario yothe miuru. E miario yothe yorimu mugatiga. Ningi mungiheaga aria matare irio irio. Ningi mungiheaga aria matare na irio irio. Na muhingagirie aria Mare na madhe na mafata mao. Muka higeria, wea tiga kunegena. Shia masa. Ugana mtu mio taigu wa mudhuri. Ona dari hadu wakithi hagire. Kana tiguo, hili mtu apagiri ya kwake. Kana tiguo. Nani wakwa da gararagia. Nadiru wakadie damu hula.
ona muthenyo mwindi ndamukunya no to ni aigua muru ngeigua kumuria ki no akibibi kiragwo kibibi ni inegeneru kanete no rimu mutumi akibibi ugithaka na kenda ndu atangika atia ona mutumi muthuri aigua reke thie Nairobi amweherere eto ni amugi mukoragia ngani athire ku ni kurira ngui aketo igwe ningi ni ndi mutongoragia hinde ciothe ndimuhingagiria mabata manyu hinde ya thina na ndimuigage muri na hinya na ugima mwega muri hanaga ota mugunda uitagiririo mai na tagithima kia mai kiria gitahuaga ri kanari kinyo hau haleluya radimo ine gai ngorota kwa kurathimo daga tabrukie ki Hallelujah! Tono mudo mwaganu atolaga na adilu, atolaga na ke. Hallelujah! Dikwada ukwandele awe ukunenge na tono guwe, na nikuru kuigezi ya ukabe heki baby, na diugu kubora. Kana tiguo, ugehiza na mudo aluhayo, na nimo ya igate, umwelage kira. Yoto hale haya, leu adu aluhayo matiki uragio, tono haya gelo haria nyiteke, ahala mudo wake bahabadari kudu watake kwa kinya maini. Gai amurathime ritwa ni bishop githiji wa wafari hallelujah no ndie goma gutie ditigagira onera adwe kana tiguo to isho the de shui ona maritwa ni de shui hari itagwa sirai snailoni girosiro astorathi snailoni ni hurithagia mundu na muka na yo goma ya adwa fangi itagwa girosiro shetani wa ushafu wa mwili ni de mutaririo horo wa goma isho ciothe ona isho cia ki bibi ro di mutariria isho nyitaga karia ki Aki bibi no akwati wake ngai amurathime Ah we ai bisho prohega Oya imoko na iguru muge arathimwo Ana muna muthuri o ndakuraga itiguo I Ohuya to muonaga twitwana Umuthu no guo hana Ah mutimuhurero hehendenge Thanks a lot thank you Beg you muno bishop nitukwendete Na ngai akurathime ni ugutuhoera Ngurathukaithu tuno mutungateri umwe tu ugwitwo our deacon Muhia Nigeda to thie hau hangi Okay Mwathani arogocwo Mwathani agocwo Yetago Julius Muhia kana ithe wa kagiri na Jesu ni muno kagro yakwa Mwathani arogocwo ni njuge ni wega karangu ni tondu unyiteire andu aitura riri na andu aumbuina aria angi othe ngai ni agukurathima Mwathani arogocwo ni tondu muno kautia ugakundia muthuri tu mai nake ni ageka atia Niaga kudio kwa mudo wito karangu ngai na uteithie na kurathime hamwe na kabule ciothe ciokite ngai amurathime na mwike wega nitawele ciothe muturutite tuna horo wacio wa kuya tv ni horo wa ruiro mabati na tokera ngai ni wega yito twi mafundi riu ni tuna kabule twi tumaga twi tumanaga maoka magwa mabati mariko ngai amurathime na mwike wega na tuga kumicokiria ngatho ngai amwike maundu mega amen amen tumuhuria ruhiru wega ini ndamura mama na ndamuthaitha mafio fio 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 mukaguragira kabuni cici heyaga wira ni saa ini we wakinya haria hanani wakinya ha mutu kavagara wakinya ha mabati ruiro mabati ye wakinya ha magego baraka smiles wakinya hale ha guthondekerwo thimu dama mobile spares ore tole moge maguko no mucire ni akurinwa thari me guku aitha jagi era girio to rireke mona njio nikirari wa rucio ego turo wo dole ko ruithi ake mona githira aitwe ka muthuri riu he maundu me gucenjia maku eh watige matano bau ya nire wena ona macio matano no ngoku nengera reke ke ya kuika kuga ni ndakiruithirie Aya asanteni. Turathie wega. Turathie. Aya. Leuri. Hey yo. Komo Rocio. Hena mudu uthia na nduthi guku. We ha. Rocio. Adu nduthi meko. Omothe. Omwe ehe ere. Atatu. Oh, ile ugo. Ha, no ge agu thina nduthi to ingire nayo kahwa ini. Oh muru no atwarire bi. Ani bi ne ciakinyire kagio ini. Ugitura rito ne rekorire. Reflector haha ne nyinge piu. Twina reflector nyinge piu.
ndina mukwa ni juma athikereria yuri ndirenda twarikia ri umuthe mutuo the mundu aranengerwo aranengerwo ekirirwo muhuko no muraigua ukunengerwo wikirirwo muhuko murire tukire kumurora no no lage gathaka amutigehorera ruhi Leo kira gyo kunengerwo kunengerwo gikiritwa ha haha urikagirirwo muhuko ini haha we na yo gathio kaumira naguo tukacemania barabara ni sawa iye eni nigetha maundu magire bonyita haha legi muheshi tanagira mafuri maya Eh mutumio uria hena mutumio uraturaga na macaria Eko oh ee uria ni tondu wa kundorera baba ni ngukuhaiburi riri ah ee araturire na macaria miaka mingi muno gwake muno ee makofi ido mundu wekaga wega ndekagwo wega bishop Eko mutumio wa bishop Shosho mo rekai tu hei rekai hiyo kaha mudu kurakara uyu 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 ni mutumia wa bishop witu wirega gututiga wetagwo Gilbert mukoma ee ke maitu amen shono wa mutumia ura mukuru waragia githungu auga god bless you ha na mutumia uriko ha utanyeta kugia kana Mutumia morito uroneka. Euka. Oyo ya. Eh, ndenda mutumia morito uroneka, ni sawa? Aya goja. Euka, haye abai mutige. Orerai. Eh. Ya bia. Yoreko. Eh. Ale bojo. Mo he grile zia kana. Eh? Ni ngata. Wena. Ye ni. Oyo ole, oyo ithana nyomo tira na morito. Adai na idero, eni gushara ni oguo. Eni. Guo galera kinga stoko. Mono. Adigeri ya doito na kaide mwire ma. Ithu mutira ri kana, ewe kaide mwire. Atumia ari ana hau gatene. Ni moi. Guko gwatuikaga ni kugwa tura kurira gatwana twana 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 twana. Dashi ne toliraga. Tigai go to tisha rekei andu maciara piu etiguo. Eni. Taru ale mana ciara guku. Ie. Ne marongererwo ngiri ithano ni governor witu gwituka ngata. Ie. We ona ka we murito. Ona ka we murito. Eh. Ina ne jigwe gwa. Ndokaga gwa. Ndokaga gwaku. Ah. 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 Te mura uga nyambirira na Joyce goko. Goko ne ithano. Oyo tawe. Aya, asanti. Aya, digetie mafuri meri. Ati ati. Oreko. Oreko mura dahe. Ne murito. He igwara na nyu murauga atiriri. Ero na inyu. Oyo kwaja muthuri wake ni murata wakwa muno. Mwire congratulations. Oreko. Haya dikereria hi acha. Udhaka kwena ke? Oh. Demo na gere. Ah, ndio kwa. Eh, nikana ne ke. Aya mutika make. Nigukurorera. Nigukurorera ithe wa redia. Nigukurorera. Ah, nyina mogi nigukurorera. Nigukurorera. Nga ni mathira itugo.